Unavida watu wanakupenda. Eh? Mwathani agocwo. Yeke nokire. Ndadoga maguru muno. No Ngai no mwega. Na Ngai no mwihokeku. Jesu ni mwathani na ikaritie ngoro yakwa irigireire muoyo mweru. Njitagwo Wa Mwangi kana Purity Mugure na ni nyendete Ngai na muthuri wa kwetagwo Joseph Gitau. Ngai ta murathime na mwike wega. Nie ndirarigwo ni uria ngwambiriria na uria nguga Bishop akanonjeri uikarite thi. My God. My God. Bishop Ngai arokurathima. Ngai arokurathima. Ni uririkanaga ga Saturday karia wagorire thinacara itigitie jagite gwa guthie jagite ngari jagite nduthi no Bishop ukigua mwina athuria ya umetaga atia ametaga atia meta kwa tere bokaga haha athuria re bokaga haha meta kwa atia. Yes. Atakoretune judges. Okay. Bishop, okay, gora now. No ke gua. Ukorete githaka-ini. Na tuigana kundiga na ndwandorire githithi uria ndarie. Ngai arokurathima. Nigenete ni undu waku na kanitha waku. Na ngukwira ciugo imwe. Ungikahurwo bara kana bara enenehe. Forward in the spirit. Never backward. Bishop, ule wa bata. Bishop, nwe kinyagia nginya haha nginyete. Nijue gutwarithia ngari. Eha Bishop ule ratumite gwakwa. Eha. Bishop, ni uyu. Nitiragukuire na ngari. Bishop, may God bless you. Mutumia tanie utangionekire hatari ateka na atarie ndiratwarithia ngari na ndirakua Bishop. May God bless you. May God bless you. Bishop, ni utumite ngie na igweta mabũrũri ma nanja UK, America, Lebanon, Italy, Australia. May God bless you. May God bless you, Bishop. Tiga wagorire hau. Ugiciria kunywa mai. Ugorete githaka-ini na nekwahitukaga ngari nyingi na gutire yarugamire ate igue. But we Bishop ulisimama. Nigetha nywe mai. May God bless you. Bishop, mwana wako aturite anyamarikite. Agita wira nini ndatumaga mbeca cia kuria. Nini ndatumaga mbeca cia gukombora nyumba. Bishop, twacemania nawe the following day mwana wakwa ukimwonera wira. God bless you. Na kanitha waku. God bless you. Uri wa bata. Uri wa bata. Andu anyu me haha. Kwina andu anyu. Bishop Ngai amurathime. Ni muramenya no umwe nake thiini wa mucie wanyu. Ni muramenya no ni mumwe wega itiguo. Turai mumunyitiriire mundu wa nguvu na mwina ndungata ya Ngai kwanyu na Ngai witu turia murathimite. Ona racereirwo ni andu abata. O ne demonaga kameme-ini. Ngai amurathime. Kanitha wa JCM muri abata na muri amagegania. Pastor Frank kuria andu marenda kuingira kanitha waku ti uria uikagirwo misijui wa online mare nathi cia nanja matitaga makihurira thimu. Nukumenya uria ukumera. Bishop,
Negenete nĩ ũndũ waku. Negenete nĩ ũndũ waku. Ũgĩtũma ngĩe igweta gwa Kabagara. Makĩhe ngiri 50. Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka wega. Bishop. Njakie gũkũ. Kũ. Nĩekũnyandĩka ũmũthĩ. Bishop. Ndungata ya Ngai. Ndungata ya Jehova ũrĩa ũtũũraga igũrũ mũno. Nĩwonire mũtumia ũrĩa wanjĩkire surprise. Siriona. Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka wega. Tiga nĩwe. Niĩ hau ndakinyire kana harĩa nginyĩte. Niĩ na ndiũingĩrĩha. But nĩwanduire kĩndũ kũrĩ. Mwathani arokũrathima. Kanitha tũrai mũnyitĩrĩire ndungata ya Ngai. Tũrai mũmũnyitĩrĩire. Bishop, nĩũramenya ndathiĩ handũ ndakuo nĩ mũndũ atigagĩrĩra andũ arĩa harĩa ndĩrathiĩ because of you. Bishop, ũrĩ wa magegania. Ũrĩ wa magegania. Na Ngai na rĩkorwo na rĩko no Ngai ndoragio kĩũria. Mami wanyu nĩ atũraga eyonere mwana ũyũ. Bishop, may God bless you. May God bless you. Nĩwatũmire kinya ngĩe njuĩrĩ cia ngiri 20. Itoĩ kana nĩ ingĩkagĩa njuĩrĩ ya ngiri 20. But nĩndagĩire. Ũgĩtũma ngĩe ngũkũ. Irekagia matumbĩ ndindaga ngĩhũrĩrwo thimũ ndware matumbĩ. May God bless you. May God bless you. Nĩngenete mwĩna mũtumia waku Lefred. Na ũyũ wa Frank. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ibu. Hey, Bishop. Nĩũramenya Ibu nĩ nyũmba ararĩkia. Ona ndiũ kana nĩ kũnina wiki ĩno. Nduka nĩ kũrĩka ĩrarĩka Bishop. Bishop. Ngai arokũrathima. Ngai arotũra akwendete. Ngai arotũra agwĩkaga wega. Forward in the spirit, never backward. Ona ũngĩkona mahana atĩa. Forward in the spirit, never backward. Na Ngai witũ nĩ arĩgwĩkaga wega. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Bishop. Thank you, Bishop. Na no ngũkue na ngari ĩrĩa yaku. Ngai, kũrũria. Eko. My son. My son kũrũria. Ngai arokũrathima. Kũrũria harĩa tũthiĩte nawe na harĩa tũkinyĩte nawe kũrũria. Ngai arokũrathima. Ndũrĩ wa igino niyo. Ona ndũrĩ yani wananjarĩria ũru. Maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka nawe. No, nĩ ũhete support nene mũno. Bishop nĩũramenya andũ a Amerika marahũra thimũ ngatwara matawa kwao. Makandũmĩra mbeca ngatwara matawa kwao. Na nĩ ũndũ wa kũrũria agoka akaheana namba yakwa. May God bless you. Kũrũria Ngai arokũrathima. Nĩnjoketie ngatho. Kanitha wa JCM mũrĩ andũ a nguvu na mũrĩ andũ a bata na nĩngenete nĩ ũndũ wanyu. Ibu ũcio ũngĩ mũkũri nĩwĩtagwo atĩa? Nene. Bishop Nene arangorire na gũkũ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kariũa nĩguo. Marangora Kariũa. Marona mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ Bishop barabara. Mararũgamire ngari icio ciarĩ kĩndũ 8 na wa mũthũngũ arĩ ho. Ndagũthaitha marũgamire njũĩ ngũingĩra kĩrori-inĩ ekũrĩa ũtangathaga mũno. Eha Kevin. Eha mwanake ũrĩa. Ati Sabin Bottom. Sami Bottom. Hey, Ngai.
nigetha mague matiatigire na thutha Bishop matoga kinya Kevin mataigirire ngari iria yari na Kevin na wa muthungu makitiga kabati. Bishop adona the ciana nja marahura thimu makanjira nituonete wihokeku waku tutwarire matawa na ngathi na ngekira. Bishop, thank you, thank you. Kuroria, thank you my son, thank you my son. Uri wa bata nijoketie ngatho na nigenete ni undu waku. Ni thank you. Kanitha waje Kesra, thank you. Nigenete Bishop na tondu kunjiraga njarie ndagika igiri ni kurigagwo rahe ndagika igiri niki ni kurigagwo. Bishop no igwe haria kinyete ni undu waku. Thank you. Maranyona marangua reke ndatua guthie Murang'a mundu akandita una ngari akandoria akanjuria Wa Mwangi urathie ku hana agatwarwo kinya na ngari iyo ho ona ndiraigwo hau because of you. May God bless you. May God bless you. Nigenete na nijoketie ngatho nikundua mundu kuri ukandua mundu kuri gitwika mundu kuri juu yako. May God bless you. Bara gikaneneha mathina maigihe forward in the spirit, never backward. May God bless you. Thank you. Tupigie Mama Mwangi makofi sana. Mama Mwangi askofu alitupea kisiagi yake iko tayari. Tumpigie makofi. Na duka yake ni kuisha inaisha, tunaenda kuifungua na kisiagi iko hapa. So tutaipeleka Ibu akimaliza kazi na kila kitu ishapangwa. Askofu apewe awadi yake ama asipewe?